kuringana na uguo ndathikiriria mutumia uyu mugunda ucio wagirwo ni kugayanwo ni uyu na muiritu ucio ungi kuringana na watho ndutambura kana ni uhikite kana nduhika ni uhikite kuringana na watho tugaga ni mwana wa mukui irregardless ni muhiku kana ti muhiku ni agirirwo ni kugaya nyina kana ithe watho ugaga igoti ni ryo ri presume wa ciana cia ngugikana ona kebe coki horo ona wa ngwika ni muku kana ti muku ithio tutingihota kuga kana mundu ni muku kana ti muku Ndekoro muru wa maitu ndari na title na mutumia ucio athikirwo kwao ri mangioka kwenjetia mugunda atia mugunda uyu uretio ri twambe unyite na njira nguhi mugunda uyu tu waku wambe unyite mugunda uyu tu waku ni wa mukui no wiciririe mwaka uria akuite gwiciria akuire mwaka uria kwa jaji ona kwa advocate akuire ri 1974 New Day Housing Limited ane edia abroti na migunda nguthi guku bururi-ini marakwenderia broti mwena wa Jos Kadofo-ini kilomita 10 kuma barabara ya Kagundo. Broti ici cirĩ na kũndũ kwĩna maĩ, barabara, makanitha, mathukuru. Ndeto njega nĩ atĩ broti ici nĩ cia mũigana wa 40 by 100 na ningĩ ũhoro mwega nĩ atĩ broti ici irendagio mũigana wa ciringi 500,000 na rĩu nĩ ciringi 460. Ningĩ nĩ marĩ na mũgũnda ũngĩakwo petrol station mwena wa Garissa Road kilomita 5 kuma Mwingi Town na mũgũnda ũyũ nĩ ũhutĩtie barabara. Uhoro mwega nĩ atĩ ningĩ mũgũnda ũrendio mirioni 1.2 no wani na ũkwatũkĩra namba cio cia thimũ 0722 75 1975 ona kana mahũre kwatũkĩra 0722 84 35 65 ona kana no macerere wabici-inĩ ciao mwena wa Thika gatagatĩ ga Shell Petrol Station na Total Petrol Station Emco Plaza gorofa ya kerĩ room 206. New Day Housing Limited, providing our clients with extraordinary services for a greater purpose.